ngeithi kurugamira mbica ya kirengo mĩario mutwarano na ngeithi ingĩ nicio mbica iria irekereirio nĩ ofici cia President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ ũira wa mũcemanio wao wa mbere marĩ hamwe kuma rĩrĩa Ruto aingĩrire wabici-inĩ mũciĩ-inĩ kwa Uhuru Kenyatta mwena wa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed yugĩte atĩ atongoria aya marĩrĩirie moritũ marĩa Akenya maragerera makwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre marĩa matuthũrĩte mũng'ethanĩro wa thirikari ya President William Ruto makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ gĩake hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. No ndũmĩrĩri ya ofici ya President Uhuru Kenyatta yongereire atĩ atongoria aya marĩrĩirie kĩagago kĩrĩa atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari maratũngio na bata wa gũtĩa mĩrũgamo ya ũteti ĩrĩa andũ menayo kahinda-inĩ gaka, magoti marĩa mahatĩrĩirie Akenya, bata wa ũtongoria wĩna waragania na ũigĩrĩrĩki, maũndũ marĩa Akenya maroiga atĩ nĩ magĩte ũtongoria-inĩ wa President Ruto. Ndũmĩrĩri ici cierĩ ciugĩte atĩ atongoria aya nĩ maiguithanĩirie thirikari hanyũkie mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kũrũnga ũtungata wa honge ciothe cia thirikari, ũnyitanĩri wa mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti, kũihũria mathenya ma komishona a IEBC na kambĩini ya Raila Odinga ya gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ciumia ithatũ tu kuma rĩrĩa atongoria aya macemanirie mwena wa Embu igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Peter Kimani wa kanitha wa Gatoreki. Rita rĩa mũico Uhuru arĩirie Ruto rĩarĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thutha wa mĩrũrũngano ya mumo rĩrĩa Uhuru athing'ĩrĩirie Ruto etĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa Akenya mendaga gũtungatĩrwo nĩ thirikari ĩno. Angĩkorwo mũcemanio ũyũ nĩ thiritũ njerũ ya ũteti, rĩu President William Ruto araramĩtie icoka ciake arĩ na Raila Odinga na rĩu Uhuru Kenyatta mwena wake. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araumire ofici-inĩ atonete kanya ga kũgeithania na Uhuru na njĩra ĩno thengia maita karũndo kuga atĩ manacemania na kwaranĩria na makĩrekanĩra nĩ mĩario mĩrũrũ ya ũteti wa hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022. Athathauria maũndũ ma ũteti na hau kabere moigaga atĩ angĩkorwo Uhuru nĩ macemanirie na Rigathi na njĩra ĩno, kwaya gũkorwo mũbango wa kũmũhagũra ndũngĩakinyanĩire. Rĩu kũroretwo igũrũ kuonekane kana thiritũ ĩno njerũ angĩkorwo ĩho nĩ gũteithĩrĩria President Ruto kũhota rĩngĩ ngoro cia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kana nĩ gũtonyia Uhuru ũrugarĩ-inĩ wa thirikari na njĩra ya kwendekithia athiriti ake mamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte, kana nĩ kũhorohia mathirĩ marĩa Akenya menamo na thirikari ĩno, na kana nĩ gũteithĩrĩria na njĩra o yothe kambĩini cia Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa Africog nĩruo rotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩtĩkĩra ciĩko cia ungumania ithereme makĩria rungu rwa wathani wa President William Ruto mĩaka-inĩ ĩrĩ yake ya wathani na kuna. Riboti ĩno ĩrekereirio mũthe wa kũrũa na ungumania thĩ yothe yonanĩtie mũingĩ nĩ wagĩte mwĩhoko na honge cia kũrũa na ungumania na makĩria EACC kuona namba ya andũ arĩa makoragwo makĩhũra riboti nĩ thiĩte thĩ kumanagia mwaka wa 2018. Waithira wa Nduati nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Arĩ mũthĩ wa kũrũa na ungumania thĩ yothe, mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũreciria ungumania nĩ kũhuka ũrahuka, no rũhonge rwa Africog nĩ rũrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ũrikĩte mũtondo-inĩ wa ungumania, mũingĩ ũkĩorota thirikari nĩ gũthatia bara ya kũrũa naguo, na makĩria wabici ya President William Ruto nĩ ũtongoria mũru, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na honge iria ciĩhokeirwo ũigĩrĩrĩki gũtebeba. Everybody remembers President Kenyatta's announcement that Kenya was losing 2 billion every day to corruption. That sum today is much higher. Yeah, so this sort of the public dissatisfaction, mistrust of government. People do not trust the government. They do not trust the president. Corruption has devolved from the center
to the counties. All of us are now familiar with the reports of the Controller of Budget on county expenditure and the scale at which money is being lost. Oho, ripoti ino ya Africog ni yorotete wabici ya munene wa thitango cia muingi kuria yonanite ati wabici ino ni irateaniria macira ma maabitha aria mari ituro-ini ngurani thirikari-ini na aria maratwarithia na mbere ciiko cia ungumania na utheri cararuku. We are dealing with crooks in public office people. So currently we are pushing for reforms. We are pushing for particularly reforms in the decision to charge guidelines and in terms of how the Director of Public Prosecutions makes those decisions to withdraw cases, because this has even been raised as a problem by the bench. Maya mokete riri a Kenya mathiete na mbere na gutetia thirikari ni kwaga kuhingia ciiraniro ciayo cia tabarĩra cia uthii wa na mbere na riria yahingia maingi ni riria iraruta wira utari mukinyaniru. These are things that we have to be able to tackle. So there's a question around every initiative that has come from this government. By the time it is being passed, whether it is in Parliament or whether it is in Cabinet, people have already sat down and said, ini yangu. Ona riri ya Kenya makoretwo makihinyiririo kuheana uhoro ungiteithiriria kuhurana na ungumania. Ripoti ino ya Africog yonanitie namba ya andu aria maratwara macira ma ungumania ruhonge-ini rwa EACC ni inyihite na gicunje kia 43 harĩ igana kuma mwaka-ini wa 2018 nginyagia mwaka-ini wa 2023, undu uria wonanitie ati a Kenya ni magite mwihoko na ruhonge ruru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati. Tugithie na mbere mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite bururi ndurathie wega kuonania gatiba ni ithiete na mbere kwagararwo na makiria kwaga commission ya ithurano na mihaka IEBC. Kalonzo oho akiuga gutire maundu mangi mahanikite ica ikuhi bururi ungiganira riri twerekeire muthi wa gukungwira thiguku ya Jamhuri. Kwa Waboshi niwe winohoro cio makiria. Oriri gutigarĩtie thikũ 2 nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩorotete ũtongoria wa thirikari akiuga gũtirĩ ũndũ mwega a Kenya mangĩganĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. The Kenya Kwanza regime has been at once mischievous, ruthlessly self-serving and intentionally oppressive. Its policies and practices throughout the year have been gleeful, happy-go-lucky and autocratic. Kalonzo oho akiuga bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ kuona gatiba no ithiĩte na mbere na kwagararwo makiria harĩ kwaga kũmba commission ya IEBC ĩrĩa rĩu ĩhĩtũkĩtwo nĩ ihinda gĩgatiba kuona kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire gũkorwo yũmbĩtwo mĩaka 3 mbere ya gĩthurano kĩnene. This matter of IEBC is the most urgent issue. The people of Banisa constituency lost their member of parliament over a year ago. They're still waiting for a by-election. And others. Why disenfranchise Kenyans? Because of political expedience. Oho nĩorotete thirikari akiuga nĩnyitĩte itemi harĩ gũcerithĩria gwa kũmbwo gwa commission ĩno, akiuria President William Ruto kũheana mwerekera kuona nĩo ĩkĩrĩa kĩraria kĩngĩ. It is the ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. The truth of the matter is the state interfered, okay, to make sure that Koki Muli's name is not forwarded. Kuri ũguo, Kalonzo erũmĩte kĩni kũmũrĩka marĩa marahanĩka thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza ategwĩtigĩra. We will give direction not too long from now. Prepare for the start of what I call the final liberation of our country. Ona Kenya magithia na mbere kugirika ni kurituhirwo kwa muturire. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite gutigithiria kumurika maria moru mareko ni thirikari ya Kenya Kwanza. Handu-ini ha Inooro TV de Karen muciĩ wa Nairobi, ritwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi.
ngatho nyingĩ mũno iko tũgĩthiĩ na mbere mwena wa mũng'ethanĩro wĩrĩte thirikari ĩtige kũhitha President William Ruto bathia-inĩ ya rũrĩrĩ rwake rĩrĩa ũtungata wa thirikari yake ũrarutwo mahĩtia-inĩ a Kenya. Athiriti a president na maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ minister wa mathako Kipchumba Murkomen na mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩa me mũng'ethanĩro ũrĩa president aratũngio thĩinĩ wa bũrũri ndũrĩ na kĩhoto na kĩa ũtungata ĩndĩ nĩ kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwake. Wawerũ wa Nyambura no ũhoro ũcio makĩria. Mwambũrũrũko ũrĩa Akenya makoretwo naguo igũrũ rĩa ũtingiaru ũrĩa monete thirikari-inĩ ya President William Ruto kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ũkoretwo kĩagithĩrio kĩene nĩ athiriti ake hakuhĩ na maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ arĩa manyitĩrĩire atĩ mũng'ethanĩro ũyũ ndũrĩ na mũthingi o wothe, ĩndĩ president aratũngio marũrũ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa oimĩte. It is unfair to find fault on the president based on where he comes from or comparing with a president who came from this community before. Wakati ya Kibaki kulikuwa na mlima kubwa sana. Lakini Kibaki akienda alikuwa anaulizwa kama anaweza endelea. Hata huyu William Ruto mmemdharau kwa sababu ya ukabila na upusi kwa Kenya hii ya mtandao. Ataongoza na mtamtamani sungine. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kandi ĩno ya kũhitha rũrĩrĩ-inĩ rũrĩa mũndũ aumĩte nĩyo minista wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi arahũthĩrire wikendi hĩtũku akiuga atĩ mwambũrũrũko ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ nĩ macũngĩrĩro ma rũrĩrĩ rwa Jaluo kũingĩra thirikari-inĩ rũthiomi rũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro wagĩire kĩene. Because Gachagua has been impeached now and the Luo people are finding their feet in government. Now the government is bad. That is defeatist. We are one nation under God. So please don't run to your tribal cocoon and give us that kind of trash. Mũthathaũri wa maũndũ moteti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Mwangi wa Gĩthĩnji aroiga atĩ ateti gwetha mwĩgitio kandi-inĩ ya rũrĩrĩ ti ũndũ mũgeni. Mwangi arongerera atĩ dalili ciothe cironania atĩ president nĩ mũmbanĩre thĩinĩ na nja wa rũrĩrĩ rwake na rũthiomi rũrũ rwaya gũkorwo rũrahũthĩka gũcokanĩrĩria thome wake. Kĩrĩa atongoria cia Rift Valley marageria gwĩka mara oya o ũrĩa kandi formula ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arahũthĩrire Kĩrĩma nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambatĩre tondũ nĩ arahũthĩrire Kĩrĩma na kuga atĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩrahũra tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩrahũra tondũ ndĩraria cia Mount Kenya, aracokanĩrĩria Kĩrĩma na Kĩrĩma kĩroneka nĩ gĩkũmwenda. Na tondũ nayo ground ya William Ruto maybe kũrĩa Rift Valley nĩ ũndũ wa performance ya thirikari ũrĩa hana no ĩkorwo teroneka atĩ ĩracoka thĩ nĩgetha mambatĩrie ratings icio no kinya mathake the emotional card. Rĩu emotions cia aikari a Rift Valley na makĩria aya a rũrĩrĩ rwa Kalenjin cingĩambatĩrio na kwĩrwo mwana witũ arathumbũrwo tondũ nĩ Mũkalenjin. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ kandi ya kwarahũra mawĩigwi ma mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrĩrĩ yaya kwaga kũruta wĩra ũteti-inĩ wa ihinda rĩrĩ angĩkorwo mĩrũgamo mĩrũrũ ya mumo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo gũtua cira. Kwa mũhiano, igongona-inĩ rĩa rũrĩrĩ rwa Kalenjin mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret kũrĩa president oimĩte, mũkayũrũrũko wa kuga atĩ Ruto no nginya ainũke ũrathereririe kayũ ka minista wa mathako Kipchumba Murkomen na aragirio kwarĩria mũingĩ. Mahenya-inĩ ma gũtuĩkania ng'ongo ma Chepsaita, mũingĩ ũraumũrũrũkire mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akĩaria ũndũ ũrĩa athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ nĩ wũira atĩ kandi ya rũrĩrĩ yaya kwaga kũruta wĩra na bũrũri wa Kenya na ũrũmwe ũhana ta wĩiguithanĩire atĩ maũndũ mahĩngĩcanĩire andũ aingĩ bũrũri-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩte mahĩtia nĩkĩo kũrucĩte ground gĩcokanĩrie ground ũkĩhũthĩra emotions cia andũ no ũcoke ũrũnge mahĩtia macio nigetha 2027 tutikanathi gũikia kura na kandi yo ya ũkabira the emotions cikakorwo cia igũrũ tũgakũjanjagia atĩrĩrĩ beyond gũkorwo Mũkalenjin rĩ nĩ wekire 1 2 3. President William Ruto ona kini ugaga ni mĩcemanio nginya ndĩmũiguĩte maita makĩrĩte matatũ mana akauga ni tigani andũ aya Agĩkũyũ rĩ tigani andũ aya Kĩrĩma rĩ ni ndingĩrĩ president ũmũthĩ na niĩ no nyende gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra tũrona maũndũ maritũ harĩ ni tũkwenda gwetha kĩhonia kĩa maũndũ macio.
athathauria maundu mote ti manyitirire ati ona kuri oguo kandi ino yagiriire kurutwo githuri-ini no baciriri tondu wa uhoti wayo wa gututhura wagagu kuria gukoragwo na mutukanio wa ndurire itiganite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Tugithii na mbere ruhonge rwa kurua na ungumania bururi-ini EACC ni rucokagia ciringi bilioni 4 o mwaka iria ciyitwo. Mbeca ici ni nini muno ukiringithania na ciringi bilioni 2 iria minister wa kigina augite ciuraga o muthenya, na nocio president wa tene Uhuru Kenyatta oigire ciuraga o muthenya kuhitukira ungumania. Giko kia ungumania bururi-ini gitumite bururi uhane ta uiyagwo mbeca nyingi gukira iria iunganagia, undu uria uigite bururi ugwati-ini munene. Muriuki wa Muchoki ni aratariria. Tariki 9 mweri wa Dithemba wamurirwo ni ngwataniro ya mabururi uri wa kuhukia ungumania na wanjirie gukungwirwo mwaka wa 2003. Ungumania bururi-ini ni muigwa thirikari ikoretwo ikigeria kuruta, no gutire thirikari ihotete kuruta na mahira. Mbeca iria ciungumagio o muthenya guku bururi-ini ire cia kumakania. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000. If there could be that, I don't know whether to call it conscious decision, but if there could be such a decision, ridiculous as it sounds, we would be saving 1 billion shilling per day. Kurigana na ndumiriri ya minister wa kigina, shiringi bilioni 2 iria ciagwo o muthenya ni shiringi bilioni 730 hari mwaka, na iria ruhonge rwa EACC ruhotaga gucokia ni taitata iria-ini ria ungumania. Every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. EACC ona kuhana oro uguo yugite hari kigina ihonokagiria muingi na njira ya kugiria kiioni turia nime. Through our efforts, we are also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Uhoro wa kumakania ni ati kuringana na ruhonge rwa uthondeki wa indo bururi-ini niruo Kenya Association of Manufacturers, bururi waya gukorwo ukiurwo ni shiringi bilioni 3 o muthenya kuhitukira ungumania. Icio ni shiringi trilioni 1 o mwaka. Mwena ungi hari ungania wa magoti, ruhonge rwa KRA ni ruongereire muigana wa magoti maria runganitie magikinya shiringi trilioni 1 mwaka uyu ukinya muthia wa mweri wa 11. Uguo ni kuga tukiringithania mathabu ma ungumania na ungania wa magoti, mbeca iria ciothe KRA yunganitie mwaka uyu ni kura ciuraga kuhitukira ungumania, riri bururi ugumirwo ni moritu mahana ta matari na muthia. Uri muthenya wa kuhukia ungumania thiini wa thi, EACC ni irorie muingi ndugakire na riboti cia ungumania. We must not be afraid to raise our voices when we see things happening. We must not be afraid to raise our voices when we are unhappy with situations, and I believe our leadership should be in a position to listen to those voices and see what needs to be done. Ruhonge rwa EACC rutavanagia uthuthuria iguru ria ngukumio, rukaningira ofici ya thitango cia muingi uthuthuria ucio niguo ofici yo etware ekwirwo igoti-ini mutaratara uria utakoretwo ugithii na mbere na thibindi iria muingi ungienda. We also have every year in excess of 170 files which we forward to the DPP for prosecution. As you understand, the DPP is the one who has the powers to prosecute. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Ngatho nyingi muno Muriuki wa Muchoki, urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro hwaini. Tuikirie coke kaido gatari kunene.
o rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Aikari a itũra rĩa Gacika Gatũndũ ya mũhuro matinda makĩrũrũngana na kũhinga barabara makĩmenereria kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Maiyũirwo nĩ marakara makĩtie mwaki nja wa borithi ya Gacika magĩthiĩ na mbere na kuorota maabithaa a borithi makiuga mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ ũgitĩri mũru maabithaa aya mategũtacũkia makinya o mothe. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ekinyirie itũra-inĩ rĩu na gũkorwo agĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ acio. Aikari a Gacika makoretwo makĩagagio nĩ mbatoni ya ekinaĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ũici ũtukũ na mũthenya. Tuko tukimurehera riboti yo uria kwagĩrĩire no gwa kahinda gaka reke twambe tuthie mwena wa Kirinyaga kuria thabarĩ ya President William Ruto ya thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mweri-inĩ wa 8 yatirĩhĩirwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria President augire tabarĩra itiganĩte imwe yacio arĩ barabara ya Varisho gũthiĩ Kĩamaina na ĩrĩa mĩeri ĩna thutha ũyũ itari yanjĩrĩria gwakwo nĩ ũndũ ũrakarĩtie aikari na ahũthĩri a barabara ĩyo mũno makiuga atĩ mwena wa kana mwene kandarathi nĩ aumire mwena ũyũ thutha wa kũrĩkia mwena wa Ndia ĩndĩ mwena wa Kirinyaga Central ũgĩtiganĩrio. Buni wa Thuku nĩ akoretwo agĩtuĩkania mwena ũcio na agatũtarĩria. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri-inĩ wa 8 rĩarĩ rĩmwe rĩa icera rĩrĩa rĩarehete mwĩhoko kũrĩ aikari a kaunti ĩno kuona atĩ nĩ arugũririe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ciatanya gũkorwo irĩ cia ũguni ĩndĩ gũkinyĩria rĩu tabarĩra imwe nĩ ciatiganĩirio. Alafu vile tutatengeneza hii barabara pia ile barabara ya mahali kabla imebaki kidogo kidogo hapa town itakuja Minyorosho. Ruto okire hapa mena gacokio tare magĩtwĩra barabara mĩrekĩrwo rami na agĩtwĩra contractor ũrĩa kuo ndũigua wa mbura agĩtwĩra atĩ mbura ona kura ĩrĩkũ contractor ndeguma hapa ĩtakinyĩte kũrĩa batie o kũrĩa Kĩanjagi agĩcoka ndagĩka nini thutha wa kũrumia ngari gũthiĩ ndana nina ndagĩka 10 contractor atarumĩte maragita megata magathiĩ iwa nĩ gũtũriga rĩu na bikibiki ona nyuma spare nyuma gũthondekithia kũgũrũ nĩ anini akũgũrũ barabara ĩno rĩu nyambe rinyi rĩu nĩ thiru ino twatigire tworo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo na president agĩũka na akĩbingũra na kuma bau ũguo tũtirĩ tuona itinga ona rĩmwe rĩekĩrire tigo o mara mwĩka fumbi ĩno yekĩrirwo na nĩ ũru mũno tondũ nĩ tũigagua tũinyĩrĩkĩte tondũ barabara ĩno nĩ ya mĩaka mĩingĩ na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ĩna rami. Barabara-inĩ ĩno ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina ihiga rĩrĩa ahũthĩrire kũrugũria na ũrĩa rĩtigĩtwo rĩhandĩte kuona atĩ ũrĩa wahetwo wĩra wa gũtwarithia mwaki ũyũ na mbere nĩ aumire mwena ũyũ. Maragita marĩ gũkũ Cĩiti William Ruto athire ona maragita rĩu gũtĩ ũndũ ũngĩ twetereire barabara ĩno kwaca kuma rĩu aba kũthina kũgĩthũkanĩte biũ ĩno ithiĩte Gathambi hatirĩ ũndũ ĩkĩirwo tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ tũthiaga na ndoro tũthiaga tũkĩminjũkagĩrwo off late kuma matinga moka haha auma haha nĩ ta mathire nake. Aikari makiuga atĩ maheirwo mwĩhoko ũtakinyanĩire kuona atĩ barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩte mwena wa kĩanda wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia na gũtiganĩrio mwena wa Kirinyaga Central. Barabara ĩno kuma twĩrwo nĩ gwĩkĩrwo rami tiga hatonaga hena kagoto gaka ũguo kũu kũngĩ ona ũngĩthiĩ no tũhande marigũ barabara ĩno. Rĩu morĩtie mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ gwĩkota mũrunaĩ wa Ndia na njĩra ya gũtetera waki wa barabara ĩno mbunge-inĩ na nĩguo ĩkorwo ĩrĩ ya ũguni kũrĩ o. Sasa Gacoki Gĩtarĩ ng'ang'ana hii barabara rĩu nĩ tũtiganĩirie tondũ rĩu ũngĩkĩaga ona gũgĩcukuma barabara ĩrĩa wabingũrire nĩ tũgakĩmenya kweri kana kũrĩa. Ahũthĩri ao magĩtarĩria mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo ĩndĩ rĩu nĩ ũkwamĩte makĩũria honge cia kũramata barabara gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo. Thutha wa icera rĩa President William Ruto mĩeri 3 mĩhetũku kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩno yarĩ ĩmwe ya tabarĩra iria ahotire kũrugũria na gũkinyĩria rĩu aikari maugĩte atĩ waki wayo ndũrĩ wambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
kuma ciĩgiĩ barabara na mboni wa thukuru reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi a mboga kuma Nyakĩo Kinangovu kaunti ya Nyandarua no hathara maratara kũrũmĩrĩra thoko ya mboga cia kabici gũthũka na gũkorwo magĩcũngĩrĩria mboga nyingĩ kũbuthĩra mĩgũnda-inĩ. Wodi ya Nyakĩo nĩyo ĩkũragia irio iria nyingĩ mũno harĩ wodi ciothe 25 cia Nyandarua kũrĩa irio icio ciothe ciendagio kaunti-inĩ citiganĩte ona mabũrũri marĩa tũriganĩtie ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Simon Ngure arĩ na riboti makĩria. Arĩmi acio maugĩte mboga ĩmwe ĩragũrwo thĩ wa ciringi 10 na ona gũtirĩ agũri aingĩ ao magĩcitinangĩria mahiũ marĩa ona mamonekete gũcigania. Ũrĩmi wa mboga nĩ ũthũkĩte mũno, ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mbegũ ĩrĩa ĩroka. Mbegũ ĩyo yahandwo ĩgakũra ĩna nyamũ na thĩ tarĩ ngwacĩ. Mboga ĩyo na ndĩngĩkũra nĩ kũhoha na gũthũka. Na ingo mũrĩmi ahũthĩrĩte thumu na fertilizer kũgeria gũthondeka mũgũnda ũcio. Tũtirakũrana wega kana nĩ tĩri wĩna thĩna kana nĩ mboga. Right now mboga ĩragũrwo ciringi 5 na nginya nĩ iragagũrio na igabutha. Mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte mũndũ aratũngwo nĩ kĩhera kĩa mboga mbuthu. Arĩmi rĩu makĩũria thirikari ya kaunti no kũmateithia na mbegũ cia waru kuona mbura ĩrorĩra thĩ na mboga iria cirĩ mĩgũnda-inĩ citiramaguna. Kinangop is one of the major food baskets in the country. Na maga kũmateithia gwĩciria at the end of the day ona nĩ makũigua backdrop ya thĩna ũyũ. Gũkũ iturangĩtwo nĩ ndinoho onacio nĩ ikoretwo itũgũmĩire mũno na nĩtũgeretie ndawa cia mĩthemba mĩingĩ iria ikoretwo igĩũka matũra-inĩ. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ waki wa kĩganda kĩa irio gĩa Kaipu mwena wa Njabine Kinangovu ũrĩkĩtie kũrũgama thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩtarekereirie mũigana wa ciringi mirioni 250 iria yarĩ ĩrekererie cituranĩrwo na mũigana ũngĩ o ta ũcio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo kũrĩkia tabarĩra ĩyo ya ciringi mirioni 500 na oho makenda gũtũmwo maabitha a ngirigaca gũtara arĩmi matũra-inĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua extension officer othe nĩ mathiĩte retire. Wa Nyakĩo arĩ ũmwe, wa Magumu ena mweri mũgima kuma athiĩ retire. Koguo tũtirĩ na extension officer ona ũmwe thĩinĩ wa Kinangovu arĩa marathiũrũrũkaga. Na nĩtũgeretie kũmenyithia nginya director wa ngirigaca Nyandarua, tũkamenyithia chief officer wa ngirigaca Nyandarua iho Mũkũrinũ, na so far gũtirĩ maumĩrĩro na mwana matireringithia. Wagi wa maabitha ngirigaca agũtara arĩmi matũra-inĩ nĩguo gwetete gũkorwo ũrĩ thĩna mũnene ũcangĩire na njĩra nene arĩmi gũkorwo magĩthĩnĩka gũkũ Nyakĩo Kinangovu na nĩkĩo arĩmi gũkũ marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtangĩkĩra thĩna ũcio na ihenya nĩgetha mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyakĩo Kinangovu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere aikari makĩria ma 1,000 kuma itũra rĩa Olempitira mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na Narok nĩ macakaĩte thutha wa thanju cia mĩgũnda yao gũkorwo ikĩgwatĩrwo nĩ andũ mataramenyekana na arĩa marahũthĩra maabitha a borithi kũgathĩka kana gũkorwo makĩgathĩka rũgiri mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na aikari marauga matũrĩte mĩgũnda-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, rĩu makĩenda president kũingĩrĩra ndeto ĩno makiuga maabitha aya maramaiga na hahu gũkorwo makĩrega gũkorwo kwehera mĩgũnda-inĩ yao. Robert wa Maina mwandĩki witũ kuma kũrĩa Naikuru nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Ĩka makĩria ma 5,000 nĩcio ihutĩtio nĩ thigithigi ici njerũ na iria irecokera mĩaka 6 thutha wa aikari angĩ 3,000 kũmomorerwo na nyũmba ciao ikĩmundio mwaki mwaka-inĩ wa 2018. Rĩu aikari aya makiuga matirĩ na kũngĩ gwa gũthamĩra. Sisi tumedumu kukua hapa na amani, lakini juzi sisi tumekuwa kuangamia kwa sababu watu wamekuja hapa hawajatupigia ripoti kutuambia ati sisi ati kuna watu wanakuja hapa kukata mashamba. Hao watu ambao tunawaona wakati hii hatujui wametoka wapi. Kwani kutoka 1963 tangu tupate independent, wakati ya Jomo Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati ya Uhuru,
Walikuwa wapi? Hindi ya mururungano wa thayo tucemanitie na muingi uyu gitetia maabitha a borithi thutha wao kurugamirira uthukagia wa magetha mao maria mari migunda-ini. Hindi thutha wa gucemania na kamera maabitha aya maraharuruka kuraya na kweherera muingi uyu riu aikari makienda kumenya no uri thutha wa giko gia kumatunyukithia migunda yao. Wanatumia jina ya rais. Na sasa sisi tunashindwa na ukiangalia magari ina number plate. Na askari anakuja wakiwa na surveyors na tena anakuja na wafanyikazi wa kukata mahindi. Hii maaskari wamevalia mask, magari ile wanatembea naye haina number plate. Hao command yao wanasema tuiko Nairobi. Ukiwauliza kwa nini mnakata mashamba yetu, wanasema ati muulize wakubwa. Muingi uyu riu uri na ritana kuri thirikari na makiria President Dagitari William Ruto makienda aingirire ngucanio-ini ino makiuga migunda ino mathikite nginyagia aciari ao na uguo kuhamurithio na kuguoyohio ni umwe wa maundu maria maramekira guoya wa kuria megucoka marore. Sisi namwambia rais, saidia sisi ile mnyonge. Maaskari wamekuwa kinitafuta usiku na mchana wakiniambia ya kwamba hata mimi sitaonekana mahali, watanificha venye sitawahi onekana. Kama president hata jitokesha, then tutajua the way forward. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Olempitira muhaka-ini wa kaunti cia Naikuru na Narok, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Hata nyinyi tetea sisi. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom umuthi ni utwikanitie matura matiganite kaunti-ini ya Machakos na Kitui kuria aikari matugirtwo na iheo itiganite. Mashabiki ya Musi FM na Radio Citizen onao ni macanjamurirwo ni atangathi aria mekoretwo magaritie mugithi uyu wa Safaricom manyitanire na kambuni ya Royal Media Services. Mugithi uyu urakinya muthia wiki ino. Wairimu wa Njogu no ina rivoti yo makiria. Mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha ni uhugurete matura matiganite thini wa kaunti cia Machakos na Kitui. Mambiriria na mwena wa Masi kuria aikari mamukirite mwago uyu na gikeno. Tumefurahi sana Safaricom. Imeingia hapa Masi, imetufarisha, tumefurahi. Nimepata kuku, nimepata sawati, hata naenda kuweka hii kuku paka siku ya Christmas. Harabu niweza kutumia siku ya Christmas. Muingi matura-ini macio utungitwo na mbegi cia iheo itiganite ta nguku, mburi na iheo ingi nyingi iria ithetheurite ithithi ciao ona makiria. Nimesikia mzuri sana vile nimepata mbuzi, nitailea kama ni wasuku wangu tawapatie sikukuu. Thutha wa gucanjamura muingi wa itura ria Masi, mugithi uthiete itura-ini ria Kabati na tauni ya Kitui kuria mashabiki mashamanite na amwe a atangathi a ceceni cia Radio Citizen na Musi FM. Katika nitasema awamu ya mwisho ama mkondo wa mwisho wa msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom, na ikiwa ni ushirikiano mkubwa Royal Media Services na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Safaricom. Kwa hivyo ujumbe mzito ni kwa wasikilizaji wetu na wafuasi na wateja wa Safaricom, wawe chonjo, wajue kwamba furaha yote msimu wa Krismasi inakuja, iko barabarani, inakuja kwa kishindo pia. Oho, ahuthiri a Safaricom ni mathomithitie mathomo megi motungata ma Safaricom. Whatever they have with Safaricom is safe and secure. Pia tunawafunza mambo ya utapeli. Unajua sana sana wakati wa Krismasi kunaweza kuwa na watu wengi ambao wanatarajia kutapeli wateja wetu. So tutachukua huu muda ili tuwaeleze jinsi ya kujikinga kutokana na mambo ya utapeli na ambavyo wanaweza pia elimisha wenzao haya mambo. Mugithi uyu uguthie mwena wa Machakos, Kathiani, Kagundo, Joska na Kamulu muthenya wa Jumanne. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Irimo wa Njogu. Ni ngatho nyingi muno wa Irimo wa Njogu na nitugikorwo tukirora muno makiria ona kuria mathako-ini kuria timu ya Jungle Porters ya Mai Mahiu nio irarikirie kana ikoretwo ikirikia bitika cia Naivasha Champions League iria iri namba 3 thutha wa kuhota timu ya 11 Stars na bao 3 kwa 2 cia kuhitukira mikwanjo ya penalty. Mwandiki witu ni Festus Lango ne ukorwo agituhera horo cio lakini